Yes, karibu sana mwirori wa Chuma Moto TV, Kikuyu Star, na kwa Mwirori TV na kwa DJ Sony MTV. Muthenya wa mothe tuko gwitagwo Kutus, niko tuko sereti muthenya wa mothe. Na tucemani na kadai haha. Iria ina rwimbo ruria rurakorwo support mwaho uria ra support ni wa Munyoro team kana team Gachagua. Nigwenda tugeithie na nigetha tucoke tuigua atiriri atuinire hanini na tuigua rwimbo rwake ruhana atia. Tuina aini aiganona no reke tobadirie no yo. Yes, horo waku Timuru kwa maritwa njitagwa Maxwell Gugijogu kuma guku Kirinyaga Gicugu constituency ka ward gwetwo Kabare ward na ninyineire mundu gwetwo Rigathi Gachagua rwimbo rugwetwo Mlima cause thaici niwe kingpin uria ithuĩ twibokete na ona mukionaga akithini uguo ni mundu gwetwo President William Samoei Ruto ithuĩ ta aikari a gũkũ Kirinyaga nĩ tureuria niki mundu egwitwo Ruto aratindanĩrĩra na mundu egwitwo Gachagua na nĩ amurutire gĩtĩni ũngĩkorwo ndaretigira Gachagua rĩ nĩ atige kũmũthĩnia no ũguo aratinda akĩmũtũmĩra goons by paying young men kuthie kuthararia mĩcemanio ya Gachagua kuni kuonania nĩ maramwĩtigĩra no ũguo gũtibatie na ta ithuĩ twĩ a youth ndĩngĩra youth othe a Kenya marike kwiyandikithia ta thurani yani moe ID cards nigetha 2027 tuonie mundu agwitwa Kasongo that hakuna kitu anajua na sisi punda ikichoka ishachoka wezi shindani lile na kitu moja for instance nituronire ni aracerire gicigo giki Mount Kenya gioka ku launch some projects ndirenda kumuria kiuria kimwe kuma athie daicine project iriku yambiririe kana ni project iriku irikirire nonge ungetuiria project icwarokire ku launch ni project cinge ciana launch ni andu mange koguo aroka o nigetha akorwe na favor na micemanio yake agacoka akariva young men moke micemanio ni yake nigetha onekane take ena followers but nothing like such na mundu egwitwo Ruto, let us tell you that it's time for you now to go home ndio nataka kuambia wa Kenya let us look for a good man to lead our country Kenya because Mr. President Ruto ameshindwa na kazi because Mr. President Ruto ameshindwa na kazi these days Ruto yani shida yenye ametupitishia bana hata tuogopi sisi tunaogopa Mungu peke yake hadi president mwenyewe the way we used to be afraid of like the president mwenye ametoka Uhuru Muigai Kenyatta these days we are no longer afraid sisi tunaogopa Mungu pekee kwa sababu Ruto shida za kwanza ametupitishia aliondoa kitu inaitwa nini NHIF akaweka kitu inaitwa SHA hiyo SHA ukijiuliza wewe inamaanisha nini uone SHA inamaanisha Shalini Ruto hiyo inamaanisha Shalini Ruto kwa hivyo hiyo ni kama ni security amewekea mtoto wake sasa ukichunguza Ruto ako na ndege ngapi lakini you have the guts to give Kenyans 200 per person alafu urudi wapitishie hizo mashida zote mimi kitu naambianga wazazi wangu wepewe hiyo 200 kule hiyo 200 lakini ukifika kwa ballot 2027 chunga tu usipitie hii shida tunapitia sasa kwa sababu for instance okay umepewa hiyo shilingi 200 fees hakuna shule hazijatengenezwa barabara hazijatengenezwa osi ukienda huko haifanyi kazi utasaidika nani umesaidika na hiyo 200 ukikula imeisha hivyo bana ndio unapatanga hiyo pesa unapewa hapa na Ruto sijui 1000 ama 200 hiyo ni kama pesa yenye umeokota kwa barabara hiyo pesa isaidiangi mtu so wa Kenya prezo acha kubufala bana hizi siku tumejanjaruka kama ogopi Gachagua achane na Gachagua achape business yake aende huko Western aende kila mahali aende Mombasa aende places zingine pia atafute marafiki kwani na kitu yenye nataka kuambia 2027 utaona marafiki wenye sasa wako na Ruto wataanza kumwacha polepole asidhani ati kwa sababu alishikana na baba mimi hata huyo Raila mimi siwezi muita baba mimi babangu ako nyumbani bana mimi Rao you made a mistake na kama ebu sasa chunguze uone Raila saidi yenye yote huwa anaenda hiyo saidi na kuanga ya kuluzi 2022 akaenda saidi ya Uhuru akidhani akiwa na Uhuru atapita sasa ako saidi ya Ruto AU simuliona yeye ilikuwa example akia nani ngoja 2027 wote Sugoi na Bondo
Okay. Na bila pole. Kuna ngoma tumesikia ukiimba pale. Ndio maybe tunataka tupatie verse kama 2 hivi na chorus tuweze kuifahamu vizuri. Okay, hii ngoma inaitwa Mlima. Mlima ni wa Gachagua. Ati bazu wachapa kazi na ujasiri, wadhihirisha mienendo kiaskali, unatenda wema kila uendapo, nazo baraka za kunyeshea tele, na Mungu akona wewe kila wakati. Hapa mlima tunatoa vinara, mmoja wao ni Rigathi Gachagua, anatenda wema kila aendapo, anatenda mema kila aendapo. Ati Rigathi Gachagua sisi twakupenda, pigania wana kijiji vilivyo, ndeto cia Gĩcagi mararegire, na marauga matikwenda Gĩcagi, makariganĩrwo maumire Gĩcagi. Hapa mlima tunatoa vinara, mmoja wao ni Rigathi Gachagua, anatenda wema kila aendapo, anatenda mema kila aendapo. Kuna wimbo mwingine bado niliona uliimba ukaamsha women rep na senator ukafanya waamke kwa viti. Hiyo nayo inaitwa Gacheri. Hiyo inaenda Goko Kirinyaga twake ni nendo tatu, Gacheri Mathenge na Kamau wa Murango, ando ya ni moituge cia Kirinyaga, tigane ya tatu tungia huka bikaimana, tigane ya tatu tungia huka bikaimana. Kamau Murango Gacheri na Mathenge, Ngai amurathime ni mawega manyu mothe, nako Gacheri gaitu ndire gukaritiki, tigane wairite tu mangathira mariothe, tigane miaka niĩ Gacheri ndakuhikia, ngutore kwi mami kuria mwena wa Kimunye, ngutore kwi mami kuria mwena wa Kimunye. Kamau Murango Gacheri na Mathenge, Ngai amurathime ni mawega manyu mothe. Nĩ ũngĩahikia Gacheri nĩguo auga Rĩndĩ ngĩamũikia tigane mĩaka. Tigane mĩaka. Ĩni. Tigane mĩaka nĩ angĩinũka gwitũ. Ĩni. Haya, okay. Ngwĩciria message nĩ akinyira Gacheri tondũ na nĩ akũrorire na agĩkenerera mũno. Nĩ amũkinyĩra. Nĩ araiguĩte rũmbo rũu kabere kana hĩndĩ ya kũrigwo nĩguo arigwo rĩa mbere. Nĩ aigĩtwe rwĩmbo rũu hau kabere no ndamenyete nũ warũinĩte, no ũmũthĩ nĩ akĩrĩkia kũmenya nũ warũinĩte. Koguo nake nĩ agwĩciria na agũcarie. Nĩ egwĩciria ona angeni support ona ahote gũkinyĩra nginya mũndũ egwĩtwo Rigiji, I would be grateful. Yeah. Karibu sana. Nĩ ũrĩ YouTube channel? YouTube channel nĩ ndĩrĩ nayo ĩtaga Ngũgĩ wa Njogu. Ngũgĩ wa Njogu. Nyĩmbo icio ciĩ YouTube channel inĩ yo? Icio igĩrĩ ndĩkĩrĩte, no kwĩna rũrũ YouTube rwĩtaga Mwana Mwari. Hihi ndiũĩ kana ũkĩmind andũ mangĩenda gũcaria mangĩkũnyitana na mbere kana hihi TikTok? TikTok ona kuo ndĩtaga Ngũgĩ wa Njogu, na namba yakwa nĩ 07 69 87 9052 0769 87 90 52. Irutaga rĩtwa rĩrĩkũ M-Pesa? Irutaga Maxwell Ngũgĩ Njogu. Okay. Maxwell Ngũgĩ Njogu. Iyo nĩ namba yake wenda kũnyitanĩra nake nĩgetha ũgĩthikĩrĩrie rwĩmbo rwa Gacheri na no akigwa na hihi no kũngĩkĩra gũthondekerwo message ta ĩyo ya Gacheri no kimenyane nake ũrĩa gũkĩhana. Aguo nĩguo. Sawa. Na gwĩkĩũria niĩ ndĩngĩenda kũria gavana witũ egwĩtwo Anne Mũmbi wa igũrũ, kũngĩhotekeka atĩa nĩ arabota kũgũra cai wa milioni 4 na mandathi, ndĩngĩenda kũmũria cai ũcio wa milioni 4 kawanyua kwa ndobori cia maguta ta maguta ma ngari. Anne wa igũrũ onake nĩ akinyĩte bandũ akona andũ makĩrĩnyaga ta kameirimũ, cibitarĩ itĩna ndawa, mũndũ arathiĩ thibitarĩ ũgakora ũraneo Panadol, ũthiĩ ũkanyua Panadol na akona guts za kununua chai ya 4 million. Actually tunataka msee mwenye akona accountability, akiulizwa hii pesa ilienda wapi anajua kuelezea hiyo pesa ilienda wapi. Our MPs, they are in the same position. Mtu anapewa bana 169 million and he or she has done nothing. Yeye ni kuimpeach Gachagua ni yeye wa kwanza, kupitisha finance bill ni yeye wa kwanza,
kwa sababu kuna kakitu wanapewa pale na Ruto, and they are defended that wao hawaulizi kwenye pesa inaenda. Kama jana mliona huyu gavana wa Kiambu anaitwa ni Wamatangi. Tuliona alishiwa kwa sababu ya nini? Maybe yeye amekatana na hizo sera za serikali. Tunaona mtu akikatana na Kasongo unakujiwa, lakini mimi bwana, kama mnataka kunikujia mnikujie polepole. Sitaki harassment bwana. Alright. Neuge wabe ujire kuba gukubona wa Kirinyaga account na guko mundu wa mwana wa Kutus. Na oho twina mundu ungi haha kadege nayo kuinite na bethi munere kiti kuheana. Tuzokerera namba tafadhali. Namba yako ya thimu ni 07 69 87 90 52. 07 69 87 90 52. Ikarutarĩtwa Maxwell Ngugi Njogu. Alright. Maxwell Ngugi Njogu, karibu sana. Thank you so much. Agikirire thimu-ini haria ukamwona uyu tafadhali. Uyu ni wira waku? Uyu ni wira wakwa. Niguo ndutaga? Niguo ndutaga ona kuhana uria kuhana. Eni. Rwimbo rwaku ni gutuinira? Niguo wiridi? Rwimbo rwakwa ni ngumuinira. Wiridi? Yes, oho twina kadegi haha ni tukumimenya na ironeka ni gukite ni wikinyitie guku na biashara yake na ndio kana hindi ya kuina ikinyambire kuiga biashara yake ni agutwira reke tobe tumumenye. Yes, horo waku? Yes, ni mwega biu. Ndigitagwo Samuel Maina. Na ndikire o muhonoku. Na ndikire muini wa guku Kirinyaga. Na muruhuri wa biashara ino urona haha. Yes, ino niyo biashara urutaga? Riu ino niyo biashara ria ndikirutaga. Na guku ni kuru muno ground gutire bia andu ndira tutiramenya kurathia atia. Tondu ngikirora riu tari kuma rira tukire. Tutire turakinyio na ciringi 700 oguo. Turathakira mana meri na ni urona uria kirinde guku gikuiganaga kiuma kiingi biu. No andu arora ground matire na mbeca na andu ti akenu ni arakaru ni undu ungiaga mbeca mundu ndakoragwo na thayo. Eni riu nguri kirite riri o niguo wira uria urutaga niguo riagwo gwaku? Riu ndutaga wira uyu. Na oho karedio gakoro na haha ri karedio gakoro na haha niko ndigithiaga uguo stage ngahurira andu karwimbo uguo ngakimainira uria wakena ni akakinjikia mbere. Yes, ni ndaigua waina rwimbo rwa muthuri ugwitwo Gachagua haria na atumia magikenio muno niwe ndakiona nginya women rep wa gicigo giki niwe Honorable Jerry Maina na Senator Kamau Murago magikenio niwe muno na kadegu to mathenge. Rwimbo ru no tunire hanini tafadhali? Rwimbo ru no ndemuinire hanini na niguo nyine rwimbo ruru ri ni kurora ndarorire uria ground ikihana. Gwiciria ni uramenya wega hindi ya finance bill uria gwakihanaga na ni twaregire ithu twita emergency ni twarurunganaga tukiugaga president ni agiru ni gututhikiriria no ni akiregire na agigika uria gwekire na finance bill ikihituka ona gutuika ni agicokire kuigwa guoya ni uria akenya na emergency makihiuheirwo ni marakara. Riu aya tugithii uguo agikingata Gachagua na njira iria muingatire nayo ni turarorire turona akiinukia Justin Muturi na njira itari na uigiririki. Ni turarorire turona Ndindi Nyoro akieherio na kamiti cia budget ya Kina Murango ni makihagurirwo na njira iria mahagurirwo na ni ruo muno kuona andu aria makunyitiriire president nio riu uraninge urahanyukia ihinda-ini riri handu hothe mathie ukatuma goons ugeka maundu maria matagiriire. Koguo ndirakiuma na rwimbo tondu ithui ai ni gukinya tukinyagia message turigithirie basi kuringana na uria ground giikarite. Rwimbo ruru nguringithitie ruretwo Wagio 2027 na YouTube nditaga Kamaina Kajoki na rurathio Wagio witu tondu nitugie tukuigana ni muthuri uyu twabarariria githamaka na nguona bagite gutigirira ni twahuka twiihuria kimera tuthiete no nginya kaithuka na tutire thwiki tunari gathi wa Gachagua ni gitungati mundu ri bata na ruriri na ngiuga ni guthie wendo igucoka na thutha 2027 cugo ihe mundu tukainukia
atuĩkire kũgĩũteragwo nĩ mũreme nĩ bũrũri handũ hothe Kenya yarũma mũingĩ mano gũkaya nake no ciĩranĩro nimete Ngai itahingaga korwo no njũrio no njugire nĩ mũnene wa maheni na tũtirĩ thwiki tũnarĩ gathĩ wa Gachagua nĩ gĩtungati mũndũ ũrĩ bata na rũrĩrĩ na ngiuga nĩ gũthiĩ wendo ĩgũcoka na thutha 2027 cugo ihe mũndũ tũkainũkia aya gwĩ kĩbungo kĩngĩ nakĩo kĩrauga atĩrĩrĩ kũigua ta ngũthiũrũrũka bũrũri ũyũ wagema kĩraga arĩa makinyĩtie mĩaka yakwa ya ibandĩ nĩ moe thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe narĩ tũkeheria wathani ũyũ wa gĩthũri rũhana ũguo. Wow. Gwĩciria rwĩmbo rũu message ĩ clear na niĩ no ndĩhoe mũno mwĩroreri rwĩmbo rwa mũthuri ũyũ nĩ ndarũigua na rwĩmbo rũu na video rwĩmbo rũu rwĩna video kũrĩa gwa TikTok Kariuki Maina YouTube nĩ Kamaina Kanjoki kana Wagio 2027 by Kamaina Kanjoki na he rũngĩ ndainĩte rwĩtagwo Kĩmira ndaugĩte hĩndĩ ĩrĩa wabataraga waragia wega wanyonithirie na ngĩtua itua umetosha rĩu ũnjĩkanagia maũndũ manie ngarigwo nĩwe kana nĩ gũcenjia ndacenjanĩirio Saũlũ arĩ mũthamaki woĩkaine arĩire akĩhũna gĩtuĩka koigĩũterwo akararagia nginyagia uge wa Ngai mbara-inĩ ahũrithirio thĩ ta Kĩmira nyihĩra Ngai thĩ no ndĩrĩ njamba herera Ngai thĩ no ndĩrĩ njamba ndũrĩ ũndũ tangĩonera thĩ no ndĩrĩ njamba Ngai angĩkũrekio ngĩhũrithio thĩ ta Kĩmira rĩu naruo rwahana ũguo na nĩ kũrakara andũ ti ake nĩ mũthuri ndaigua mũrũri waku wĩ sawa mũrũri waku wĩ sawa tondũ ndaigua nginya thauti rĩ rĩu niĩ ndathiĩ ngari-inĩ rĩ ndĩmekagĩrĩra gaka waigua hau gacoka Kamaina Kanjoki tondũ nĩ tũgiĩ tũkũigana nĩ mũthuri ũyũ twamarariria gĩthamaka na nguona bangĩte gũtigĩrĩra nĩ twahuka twĩihũrie kĩmera tũthiĩte no nginya kainũka na tũtirĩ thwiki tũnarĩ gathĩ wa Gachagua nĩ gĩtungati mũndũ ũrĩ bata na rũrĩrĩ nĩ gũthiĩ wendo ĩgũcoka na thutha 2027 cugo ihe mũndũ tũkainũkia kana tiguo Jeni Gaceri gaitũ geithia mũrango na mathenge kũigua ta ngũthiũrũrũka bũrũri ũyũ wagema kĩraga arĩa makinyĩtie mĩaka yakwa ya ibandĩ nĩ moe thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe narĩ tũkeheria wathani ũyũ wa gĩthũri haya hena message ngwenda gũkinyĩria human rep kana mũmbunge wa kũrĩa Gĩthũngũri ũrĩa nĩwe Gathoni wa Mũcomba njĩre Gathoni ndĩmwĩre bũrũri ũyũ nĩ ũmwendete mostly ũyũ wagema ndagetĩkĩre kũingĩrana na andũ aya maragia Rigathĩ wa Gachagua nĩ tũmũthikagĩrĩria mũno gũkũ Kĩrĩnyaga na nĩ tũmwendete asikubali kuingia kwa hema ya Ruto hau hangĩ njĩre Gachagua eyũmie tondũ ithuĩ twĩna kura na nĩ ithuĩ tũkamũiga harĩa arenda na ngoro-inĩ citũ yes tondũ niĩ nĩ thiũrũrũkaga ground-inĩ gũkũ bara-inĩ gũkũ ngari-inĩ ndĩhũka ngĩendia nĩ njiguaga kũrĩa andũ marĩ koguo ndagaigua akĩmaka twĩ hamwe nake na no nyende rwĩmbo rũrũ ndaino thaa ici rĩ ũngĩgakorwo kwĩ hĩndĩ ĩgathiĩ kũhingũra kĩama kũrĩa Nairobi rĩ no njikie ihoya akĩnikaribisha kũu
Okay. Niguo tugikorwo Gwiciria women rep ni ukorwo agithikiria mateta macio na riu ni uko makirora video no mundu wothe we connected na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua magikana thi kuhingura tondu ndaigwa message yo ni ra mufit muno magikana korwo hindi ya kuhingura kiama kana kaundu gothe konaini na kiama magagikuririkana na getho kiheo kanya oho ni no ndihoya tiriri tondu tuna Kenya marerorera haria ri ni wiruteri munene muno ukorwo ati ni wigire biashara ino yaku thi muthiri ndirona ndagia thwiti haha na mai na mithugwiti na nigire mai make thi nigetha abe ainire andu guku na ndiwe kana ni ariona kindu muthenya wa muthi ndu cio no ndimwihoe inyu mwendete Rigathi wa Gachagua na inyu mwaigua muthuri na message nigetha support muthuri uyu atuhe namba yake ya thimu. Yes, namba yako ya thimu ni 0795 3535 77 ekuruta Samuel Kariuki tamicokere kifugu mugwanja kenda ithano ithatu ithano mugwanja ekaruta Samuel Kariuki ugikorwo unjikitie mbere kuria TikTok kuria YouTube no ukini subscribe niguo tutambie wendo guku rurire-ini na kirima tuikare hamwe tutikagayukanie nyumba itu. Yes, riu tugi support muthuri uyu nigetha at least na kiongongerere stock na ngage kimuteithie tondu makigone muinire akihota kurecord nyimbo ingi nyingaingi tutigakie kuthithia thita kimira. Yes. Rwimbo rwitagwo Kimira by Kamaina Kanjoki wagio 2027 by Kamaina Kanjoki. Okay, asante, thank you muno muthuri. Amen. Uni msanii? Msanii yangu ni na aspire kuwa leader 2027. Sure. Unataka kusimama? Action. Alright. Na rĩu reka tũnyitanĩre na Kandage haha nake tumumenye atũretagwo atia na atwĩyeterere you this time around nĩ mokirĩte mũno we arenda atia. Yes, ũhoro waku? Njena uru wa mbere marĩtwa makwa njĩtagwo Newton Muthee wa mũthuri wĩtagwo Mũthike. Reke njuge nĩtwakena mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa our able women rep Honorable Gacheri na our senator Kamau Mũrango nĩ ũndũ wa gũtũretera initiative ĩno kana program ĩno ya GAF nĩyo National Government Affirmative Action Fund. Reke tuge ithuĩ ta youth nĩ gũteithia mũno in terms of entrepreneurship ile kwĩũkĩrĩria nĩ gũteithia atumia kana manyina maitũ ngurubu-inĩ na hizo chama zao. Secondly, niĩ ta mũyuthi nĩ nyonete atĩ I want to recognize ayuthi arĩa makuire hĩndĩ ya maandamano kũrĩa Nairobi na kũrĩa kũngĩ. I want to say that their effort ciorire thĩ na to seal that the year 2027 ikikuja mimi kama youth na data muikari wa Mwea constituency ni ndiramwihoya na gitio na kwenyihia kunene muno mukanengera kura cianyu rita mutongoria member of parliament Mwea constituency. Koguo andu mayumirie na youth mayumirie na matuike kurugama na go support ni horo wa niguo nikira tuma wicirie ati no ukioe giti kiu kai uria wihotara ruta wira. Reke njuge nĩ tũraha nĩ Gacheri atwira ati Mwea constituency tuheagwo kana mbeca ciheagwo constituency tuheagwo milioni 200 na it would be so bad kona thibitari itu ingi dispensary itiri dawa wathi bara taru bara ya guthie Karie guthie thibitari ya Karie ni mituko bado ukienda shule kama Kombuini Primary School hiyo shule kila saa kila wakati tunapata kama polisi they do escort wale invigilators na zile exams jira hizo ukita guthuka. Kwa hivyo mimi naweza sema hakuna kazi ametufanyia na mkinichagua those are the vitu zetu tutaangalia kwa undani. Sure. Aya, karibu sana and maybe we can say all the best. Maybe you can give us your TikTok accounts, maybe social handle accounts so that for social media the Facebook de tagasa Newton SIR Newton. WhatsApp bado namba yako ya thimu ni 0713 333 017. Okay. Dina miaka 23. Sure. Dada gete MP. Hakuthoma ndi muthomu by the way. Sometimes yesterday nilipatana jamaa. Nikamwambia hiyo akaniambia hapana wewe ni kijana mdogo sana. But then I want to say twira watiriri future ni youths. But then the future thabarĩ ya rũciũ ambagia no muthi. I don't get kwani future ni lini bana? Future inaanzia leo. Kama tutajipanga leo basi hata kesho tutaona. Sawa. Ndio hiyo. All the best. Thank you. Karibu. Thank you.
Ndako isi microphone igathaga mundu. Continue. Yes, tuli na munyugi haha na reke onake agitwaririe tukiigwe maritwa make na agitwire akinaga ruriko. Yes. Hamaritwa makwa majita mjukuu wa Maumau. Nĩrĩo rĩtwa rĩakwa rĩa kũrĩa TikTok na YouTube na demo-ini. Na of late last week nĩndĩrarekereirie rwĩmbo rũreĩta Itungati. Na ndĩrainĩra itungati tondũ ithuothe tũrĩ itungati o ũguo mũratwona o harĩa mũndũ atungataga. Koguo nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ kĩratrenda atĩ itungati nĩ andũ oru. Itungati nĩ ũhoro wĩgiĩ ũtungata. Koguo demo-ini na ndanaina nyĩmbo ingĩ cia mũthũngũtho na cia mataro ndukanagia ũguo niĩ. Tatoinĩ rũmwe rwa itungati. Rwa itungati rũrathiĩ ũũ. Tene na ti tene mũno hĩndĩ ĩrĩa ya mau hĩndĩ ĩrĩa ya mũkoroni hĩndĩ ya mbara ta igwai ĩkwarĩ na tũkũnia kunda ngũtũme ciarĩ kuo ngati nginya komerera na no kwarĩ na itungati ithuĩ twĩ itungati cia rũrĩrĩ twĩ itungati cia bũrũri tũtungataga rũrĩrĩ tũtungataga bũrũri twĩ itungati cia rũrĩrĩ twĩ itungati cia bũrũri tũtungataga rũrĩrĩ tũtungataga bũrũri. Nice one. Hey. Okay, ucio etagwo tura mjukuu wa Maumau. Mjukuu wa Maumau. Tuhe namba yaku ya thimu na utwire Facebook na TikTok witaga atĩ nĩ wa Kenyans magenda go support. Namba yako ya thimu ni 0746 53 69 58. So, gara. 0746 53 69 58. Eruta gari toreko. Eruta Gabriel Waweru. Facebook, TikTok, YouTube mjukuu wa Maumau. Ugo niguo ndĩtaga. Na noguo manjĩtaga. Karibu sana and all the best. Thank you.